President Samia Suluhu wa Tanzania nĩambĩrĩirie kũgetha maciaro ma icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ndũgamano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kũhingĩrĩrio kwa mbembe cia kuma Tanzania na Uganda ĩtuithanio. Ni mawaziri ambao wanahusika, mwende mutatue ile jam ambaye iko kule Taveta Holili, ambaye iko pale Namanga. Ya pili ni hiyo mahindi ambayo imelala hapo mpakani. Waziri, mimi nakupatia wiki mbili, yote iwe imefunguliwa na hiyo maneno ishe. Erĩ aya meranĩire kũhũthahũthia mawatho mamwe marĩa makoretwo makĩhĩnjia wonjoria na kweheria ihĩngĩca iria irorotwo harĩ kũhutatanĩra kwa mabũrũri maya guoka nĩ ndũgũ ĩrahutania na wonjoria. Wawekezaji wa Tanzania mjue ya kwamba muko na uhuru wa kuleta na kufanya biashara zenu hapa bila kuitishwa business visa, bila kuitishwa work permit. Haja tu mfuate sheria na kanuni ambazo zimewekwa. My government is more than ready to serve as a bridge for paving the way for a cooperation between our two business communities from our two countries. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ mabũrũri maya merĩ ya kũmatia ndũgũ ĩno kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ĩkũrika mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra ndũgũ ĩno ndĩna thata na gũkinyanĩria ũiguano wa mamwe ma maũndũ marĩa onjoria aya mendekithĩtie marorwo kerĩ. Mawaziri jameni, mtoke ofisini, mutembeleane, mutatue shida ambazo wafanyibiashara wetu wanazo, ndio msaidie wakulima wetu, ndio msaidie wafanyibiashara wetu, kwa sababu mkiwasaidia wafanikiwe, hiyo ni kazi kwa vijana wetu, hiyo ni uchumi wetu utapanda, hiyo ni kodi tutaweza tupate, tuendelee kujenga mabarabara, kuunganisha stima, kuweka mahospitali na mambo mengine ya manufaa kwa wananchi wetu. And you said it right that you are ready to go now. And I say go. Kĩgomano gĩkĩ gĩkindĩrĩte ndũgũ ya mĩaka 50 ya wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Tanzania ĩrĩa ĩrahohetio nĩ mageca kumana na mawatho ma wonjoria. Hatuna lolote la kushindana sisi, yetu ni tushirikiane. Mna bahati kwamba nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu suluhu ya kuondosha vikwazo vya biashara. Rĩu kĩrĩa kĩrerĩgĩrĩrwo thutha wa kĩgomano gĩkĩ nĩ rĩera rĩega rĩa wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, onjoria arĩa monjoragĩria kuo magĩtanywo kũgunĩka na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.